Rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Mũtaro, itũũra rĩrĩa andũ aingĩ mathamĩte na gũthiĩ matũũra-inĩ marĩa mamakuhĩrĩirie nĩ ũndũ wa gũtangwo nĩ nyamũ cia gĩthaka na makĩria njogu ĩmwe na kũringana na mũingĩ wa gũkũ ĩrĩ na makĩria ma mĩaka 35. Maya nĩ mai maya me haha, ĩtũraga gũkũ. Aikari aya na arĩa menyitĩtie tu gũikara gũkũ kuona aingĩ ao matirĩ na ũhoti wa gũkombora nyũmba icagi-inĩ iria irĩ mwena ũyũ, marauga njogu ĩno ĩkoretwo ĩgĩtua waya ici na kũhithũkĩra mĩgũnda yao mũthenya barigici, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmauna guoko ũrĩmi-inĩ wao. Imetusumbua mimea, tupandi, tunaweka kila kitu inamaliza. Nyumbani pia inatishia watu, kukimbiza watu, wachungaji, mchana iko paka hapa saizi nje. Arĩmi mĩgũnda-inĩ ĩno ya ngano na ĩrĩa ĩriganĩte na gĩthaka gĩkĩ kĩa Laikipia Nature Conservancy nĩo makoretwo magĩtũngio hathara nene kuona ona thengia wao gũkorwo merutanĩirie na njĩra nene, njogu ĩno ĩingĩraga na gũthũkangia na igĩrĩ rĩao rĩa kũhoya maobithaa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS mamĩthamie gũtirĩ ikinya rĩrĩ rĩoywo. Ona turorete rĩu tarora rĩu tuma kĩbarũa turorete kũragwo nĩ ng'aragu kinya ciana nĩ irararĩra itarĩte tondũ rĩu ta mboco iria irarĩ kuo nĩ iroirwo ciothe nĩ njogu, kinya waru ĩrĩa ĩrarĩ mũgũnda yothe nĩ ĩroirwo nĩ njogu. Rĩu ithuĩ tũkũrora nako. Hiyo shida ya hapa kwetu, hakuna kitu tunapata, na tunasema kama ni serikali, kwa vile sasa hakuna kitu tunapata kupitia kulima, watupatie chakula, watupatie chakula. Oho aikari aya maugĩte njogu ĩno ĩkoragwo ĩigĩte mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ kuona ona amwe ao manahonoka gĩkuciarĩra makĩgeria kũmĩingata kuma mĩgũnda-inĩ. Ona ira cirarĩ hakuhĩ kũraga ciana cia kũrĩithia nĩ ũndũ wa ciageria kũingatwo nĩ KWS ina irenda kũmoraga. Marang'eng'ana nacio, marang'eng'ana nacio, ciramarema, nĩ ta iramaremire, mararemwo nĩ gũcicokia thĩinĩ. Tũkoragwo ũgwati-inĩ mũnene mũno kwanja, mũnene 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 mũno tondũ ona nĩ ĩrĩga kũraga mwana ũmwe haha. Ĩni, na tũkĩmũthika haha kwanza mũciĩ ũyũ wĩ haha hakuhĩ. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya marĩ ona ihoya rĩmwe tu kũrĩ thirikari kũgerera rũhonge rwa KWS metĩkĩre gũthamia njogu ĩno ona kana metĩkĩre gwĩkĩra hinya mũingĩ wa thitima waya-inĩ ici iria irigicĩirie gĩthaka gĩkĩ. Gathitima karĩa nako twĩ nako ti ta thitima, nĩ ta thĩna mũtheri. Wathiĩ gũcingata ona we gwaku mũgũnda nĩ iragũteng'eria, itiragwetereria, iragũteng'eria nginya ũgakinya igagũtigĩra na waingĩra nyũmba. Tumelilia sana serikali yetu kuja tuokolee kwa hii ndovu. Kama ni kubeba aibebe, aipeleke mbali, kwa sababu sisi tuko mpaka karibu na LNC, Laikipia Nature Conservancy. Tumeomba sana serikali kuja tufukuzie. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.